Aikari a wodi ya Kakuzi Mitubiri marathiaga thabarĩ ndaya rĩrĩa marenda kũingĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kumana na gũthũka kwa ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie Gatanga na Maragwa. Ndaraca ĩno ĩrĩa ĩrĩ Nginyĩi Kakuzi ĩkoretwo ĩkĩrũgamia biacara nyingĩ mwena ũyũ. Haha aikari na makĩria atwarithia nduthi magĩtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa marageragĩra gũkũ. Nĩ ndagĩka nini ũkaringa, tene ũrathiũrũrũka ta kilomita inyanya ũguo nĩgetha ũkinyie customer. So ona customer nĩ iragĩa rũkũngũ mũno na gũkũ, haha hatirĩ rũkũngũ no kũhetũka. Aikari mũno a kũrĩa Kĩhiũ Mwĩrĩ aingĩ nĩ mokaga mawĩra na gũkũ, na nĩwona twĩna kambuni haha ya Triple A, koguo nĩ ĩkũguna andũ arĩa mokaga wĩra especially acio a wĩra, hingo ndĩrauga mbura ĩrakoragwo nyingĩ ĩrabocagwo mathiũrũrũke kũrĩa Ramieri na ũkona nĩ thabarĩ nene. Ĩndĩ rĩu thirikari ya kauntĩ ya Murang'a nĩ ĩmĩthondekete na ĩkarugũrio nĩ ngavana Irũngũ Kang'ata ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũhũthia na kwandandũra biacara gatagatĩ ga icigo ici mbunge cierĩ. Ta rĩu nawe ngũrie rĩ, ũkĩringa mũrĩmo ũrĩa wa Gĩkono rĩ, ĩ mũtirakuagwo nĩ maĩ? Thĩna ũcio ndwathira rĩu? No no tũrie ona kabara gaka tũngĩkĩrorerwo gagĩkũrũtwo hanini no tũkĩigue tũkĩrĩ ega mũno. Koguo gataraca na kabara cingĩtwarana nĩ hega makĩria. Kwĩ mawĩra ma thirikari nene na ma thirikari nini. Ĩ tiguo? Tũtikamũtuĩre kĩgerio na wĩra ũtarĩ wake. Ta rĩu bara ĩrĩa yumĩte harĩa BK rĩ, ya rami gũikũrũka ũũ ĩ, ũcio ti wĩra wa thirikari ya county. Nĩ thirikari kĩ? Nene. MCA wa wodi ya Kakuzi Mitubiri Stephen Muigai akiuga nĩ ndaraca ona ĩgũteithia ciana iria ikĩraga mĩkĩra yerĩ igĩthiĩ kũmatha mathomo. Gavana ũyũ Kang'ata rĩ, nĩ mũkwenda athiĩ na mbere na kũruta wĩra nake? Tũtwarane nake? Njuhe na kagoti gaka gake biũ nginya ndigĩrĩre nginye nĩ twacenjia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nginye Gatanga mũhuro wa kauntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.